Governor Sergeant Otam, you may show the governor. Thikũ ĩmwe thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũramati na wĩigithia wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhithũria maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa bajeti ya thirikari ya kaunti ya Kiambu. Mawoni ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ wa atongoria a ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na mũingĩ. Gũkũ ndũgomano ĩkĩyumĩria gatagatĩ wa gavana Waititu na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo. What he should be doing handũ ha kwambĩrĩria kwa portion ndronire hwaĩ akiuga atĩ nĩ budget ĩrĩa yarĩ ya Kabogo. No mũndũ mũgũrũki ũngĩka ũguo honestly. Tondũ rĩ budget itũ thĩinĩ wa assembly yake ena copy ya appropriation bill itũ ya hĩndĩ ĩyo. Angĩkorwo tũtiarĩ na line items icio rĩ angĩhota kuuga atĩ nĩ budget ya Kabogo. Let him not look for blame. It is a sad story for Kenya if it is true, and I stress if angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma. Mũrũgamo ũyũ wa Kabogo ũkĩte thutha wa gavana Waititu kũmũkuruhania na gũkorwo athogete riboti ĩrĩa ĩratamanirio kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya Senate mũthenya wa ira. Gũkũ akiuga bajeti ĩyo nĩ ya hĩndĩ ya wathani wa Kabogo na ũguo wenda kuruhanĩtio na njĩra o yothe. Ũndũ ũrĩa rĩu wonekete kũrakaria Kabogo na njĩra nene. He needs to see a shrink. Ucio nĩ mũndũ kwenda kuona ndagĩtarĩ. Tondũ rĩrĩa egĩtĩ-inĩ niĩ ndirathumbũka ũrĩa mathumbũkaga makĩnyanũra. Ngirĩte ki. All they need to do is do what is necessary for the county. O marute wĩra wa gũtwara Wanjikũ na bũrũri na mbere. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Gathoni wa Mucombe ehĩtĩte gũtongoria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu kũhamũrithia Waititu kuma wabici-inĩ. Wona akorwo ndegũtarĩria wega ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩahũthĩrirwo. We are giving the county government 14 days from today. 14 days. Atupatolee list ya free primary education zenye amegawia hiyo 500 million. Atuonyeshe pesa 973 million ambayo anasema ilikuwa ya State House, atuonyeshe alipea nani. Turathia hali county government na nĩtũ tukahinga wabici ĩyo oimerie acoke bakasi. Kũhithũka kwa maũndũ maya thĩinĩ wa riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari mũthenya wa ira ithiĩte na mbere gũtiga Waititu ang'etheirwo nĩ ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũtongoria na ũigĩrĩrĩki wake. Gũkũ ciĩko cia ungumania ithiĩte na mbere gwĩkũĩrwo kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu ciĩhĩrĩirie. Tuambie, sisi tulichagua county government iwe inafanya kazi na Southern Sudan. Tulichagua county government iwe inafanya kazi huko State House. Huku Kiambu county tuna State House. Hatuna. Tigawe isimoto uyu. Mũingĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti no naguo ndũtigĩtwo na thutha gũkũ aingĩ makĩoneka kũmenereria ũndũ ũyũ na njĩra nene. Mimi gavana wangu sijaona ile kitu amenifanyia kwa ukweli. Kwa sababu hizi mabarabara huku ndani zimeharibika sana, mashimo imejaa, hata ukienda na hii Kiambu Road mwenyewe utaona. Na kuongezea sana, kwa hiyo anatuambia anafanya kazi ni soko anajenga, na tunasikia bank ndio zinasimamia vitu kama hizo. Waititu at least amejaribu juu akiwa kwa hiyo ofisi, akiwa mkubwa kuna wenye amegawia kazi. So I think hao ndio wanamuangusha. Girifotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura Wagunyam.